Nithengie muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni ndu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya gukenga kenga. Nie ngetwo Makumbi Pilot na muthenya wa umuthi ngakena muno na ngatĩĩka muno ni tondu ngukwĩrĩte ithaa rĩu rĩarĩkia kũhĩtũkania atĩ nĩ ngũkorwo ndĩna mũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Gikuyu TV, na noguo ndeka nigetha tũkorwo tũkĩigua kana nĩ egũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko nigetha we ũmenye atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ, tondu ngwĩraga tabarĩra ĩno ĩkũheage kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na ĩgakwĩra atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkoragwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na o ta mũtugo nĩ tũkoragwo twĩna mũgeni na akoragwo mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nigetha agatũhe rũgano rwake, rũgano rwĩgiĩ ũini na tũkaigua kana tũkwĩruta kaũndũ na kũhĩtũkĩra rũgano rwake. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka gũkorwo ndĩna Reverend Tabe Kuria, niwe mũini witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩngũkorwo ngĩmũhe kanya gaka nigetha akorwo agĩkũgeithia na kwambĩrĩria hau tũkorwo tũkĩaranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Tabe. Yes, yeah. Karibu sana kwa Gikuyu TV. Asante sana. Yeah. Geithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Yeah, nĩngwenda kũgeithia mwiroreri wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩkĩmwĩre nĩ ndĩkĩmwendete mũno na twĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na tũmanĩrĩrie thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Ngai aromũrathima mũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Amen. Amen. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Reverend Tabe rĩ, nĩ njũĩ ndwetagwo ũguo. Ndĩrenda tũcoke kĩhumo nĩgetha tũmenye mũtungatĩri ũyũ oimire kũ? Yeah. Mũtungatĩri ũyũ oimĩte haraya ma. Tondu niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Busia. Busia. Haya, na nĩguo araria Gĩkũyũ wega. Na ngakĩrererwo kuo o kahinda kaigana ũna. Na thutha ũcio tũgĩcoka tũkiuma Busia tũgĩũka Nairobi. Na rĩu twagĩũka Nairobi tuokire mwena wa Kariubangi, na rĩu kũu nĩkuo ngĩkũrĩire ngĩkũrĩra Kariubangi. Mũtũrĩre ũkĩritũha Kariubangi tũgĩikũrũka Korogoco. Kwoguo Aya, na rĩu rĩ, ona kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ, matũra marĩa ũraiga ũciarĩirwo, kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũrereirwo nĩ matũra, yani ti marĩa tũngiuga atĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũciaragĩrwo. Na Gĩkũyũ ũrakĩaria wega, gwathire atĩa ũkĩmenya Gĩkũyũ wega ũguo? Gĩkũyũ nĩ kũmenya ndamenyire, tondũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ language, gũtirĩ ruga mũndũ atangĩmenya, tondũ ngĩkũra niĩ ngũrĩte ndĩ kairĩtu koĩ kwaria Kiluya, completely Muluya. Na rĩu thutha wa gũgĩcoka gũka mwena wa Kariubangi tũgĩũka gwa cũcũ witũ, na rĩu nĩkuo twabundithĩirio Gĩkũyũ, Gĩthweri na ruga iria ingĩ. Na nĩ ũrĩ mũciari Mũluya kana no gũthiĩ wathiĩte Busia o ũguo? Nĩ ndĩ mũciari Muluya, maitũ nĩ Mũgĩkũyũ na nĩwe wakĩhikĩte Uluyani. Rĩu kwoguo tũgĩkĩmenyera Kiluya hau, tuoka mwena ũngĩ ningĩ tũkĩmenya Gĩkũyũ. Ũkĩigua mamu wanyu oimĩte kũ? Mami witũ aimĩte Gatũndũ, tũrĩ a Gatũndũ. Aimĩte Gatũndũ, rĩu akĩhika Busia. Nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya maraingĩrana ũguo. Kwoguo we ũgĩkũra nĩ wamenyire ruga igĩrĩ? Ngĩkũra nĩ ndamenyire ruga igĩrĩ. Ũkĩmenya kwaria Kĩluya na Gĩgĩkũyũ. Na reke njũrie atĩrĩrĩ, wathomeire kũ ũnini-inĩ waku? Ũnini-inĩ wakwa thomeire Dandora Primary. Kwoguo mwokire gũkũ ũrĩ o mũnini? Ndokire ndĩrĩ o mũnini. Kwoguo ndwambĩrĩirie Busia? Busia ndanjĩtie baby class, okorwo yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo, ndi ũrĩa yetagwo, no nĩ twagĩthiaga natharĩ. Thutha ũcio rĩu tũkiuma na kũu ndĩ kana ka mĩaka 3 rĩu ngĩgĩũka mwena wa Dandora. Kwoguo nĩkuo ũthomeire na nĩkuo ũrereirwo? Ndereirwo Korogoco. Na mũndũ angĩkona ũguo no aige ũrereirwo either kũu Gatũndũ kana na kũu Mũrang'a kana na kũu Nyĩrĩ. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa ũini gĩa kũrehe gũkũ gwa Gikuyu TV-rĩ, wĩ hĩndĩ ĩyo wĩ kana kanini nĩ kũrĩ kaũndũ warĩ nako kegiĩ ũini? Ndĩ mwana mũnini mũno, kĩndũ ta 5 years, hĩndĩ ĩyo nĩ ndainaga nyĩmbo, tũgĩthaka, tũkĩrugania, na ingĩarorire kĩndũ ũguo na nyine, no ndiakĩmenyaga nĩ kĩheo, na ngakĩruta twana tũrĩa tũngĩ na tũgakĩina ũguo. Kwoguo no uge atĩ we wĩ mũnini nĩ wambĩrĩirie nĩ gũcemwo nĩ kĩheo gĩkĩ kĩa ũini, na ndiĩ kana nĩ harĩ kĩheo kĩngĩ ningĩ wakoragwo wĩ nakĩo tiga kĩa ũini? Ngwĩciria kĩheo kĩrĩa ndarĩ nakĩo mũno nĩ kĩa ũini,
na nä ndendete horo wa Ngai muno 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 tondu na tugithaka na ciana na tugithoma nä tuoranagia atä we wa neneho kenda gutuika maita maingä ndoigaga niä ngenda gutuika pastor uria itamenyaga wira wa pastor nä uriku ekaga atia no niguo ndu uria ndaiguaga wi thiini wakwa na njira nene koguo we waigaga wenda ungenda gutuika pastor wa neneha tondu kuri hindi ona arimu nä moragia rĩngĩ kĩrathi-inĩ akoragia ciana ukenda gutuika ki wa neneha koguo we ona mwina ciana iria ingĩ waigaga wendaga gutuika pastor na he kaundu ndiraigua ati ukiuma Busia ugicoka ugiuka Nairobi Korogoco ugithie thukuru wa Dandora uria wahotire kurerwo wi Dandora na njui ati guku Nairobi thukuru cia guku ciaragio Githweri kana ringi Githungu haria wokire ukimenyera kwaria Gikuyu wega niku haria ndoka kumenyera Gikuyu ri twi Busia no igwa ndiraria Kiluya ni ndoka Kariobangi na kuo twaragia Githweri na ru umenye Githweri gia Kariobangi ri maita maingi ni Sheng ti Githweri giki kiegai riu ongikura ri Ngai agikindeithia na ngikihonoka na ngikihonoka kanitha uyu twetaga wa mai maingi riu ndahonoka ri hau no hondoka riu ningi kumenyera Gikuyu tondu kuu twahuthiraga Gikuyu Biblia Gikuyu uira Gikuyu nyimbo Gikuyu riu ngingirwo ni Gikuyu Gikuyu haya gugu riu Gikuyu wamenya hindi no wathie kanitha-ini wa mai maingi na wahonoka kuo ndahonoka riu ugikora maundu mothe kuhunjio no Gikuyu kuina ni Gikuyu riu hau niho wamenyire Gikuyu riu no ndamenyera Gikuyu wega na hau niho ndagaruriirwo ritwa tondu ndi kuria mwena wa Busia ri ndaciarwo mami witu anjitire Pamela Taabu Pamela Thina haya wetwo Thina riu thutha wa gukihonoka tugithie kubatithio ri ngeigua ni ndikwenda gwitwo Thina na ngeigua ni ngwenda kugarura we mwenyewe nie mwenyewe tondu ni ndamenya kiugo kia Ngai ni ndamenya maya Ngai na unini ni wakwa ni twakurite na thina muingi muno na ngwiciria ona ni wagitindikagiririo ni ritwa riri ria Thina tondu andu aingi manjui Tabu so ngidecide gucenjia ritwa riakwa koguo ngiita Tabitha Nduta so witu ria ndwitwo etagwo Nduta koguo ritwa niwe wamenya ati na hindi iyo uramenya maundu maya ri wi kirathi ta kiri koguo kana wina miaka ta igana hindi iyo ndirauka kumenya maundu ndahonokete ndi 15 years 15 years na ngigaikara nyumba-ini ya Ngai through kurutwo kiugo kia Ngai ngimenya ona no kuri hinya wa maritwa tondu ru miaka ino ya thutha-ini ri no igwa ru twina mami witu wika ni magitigana na baba muturire ukirituha muno koguo kiria giatuma ume Busia ni mamwanyu matigana na baba riu ni twoima kuo na twoka guku na riu otoria maita maingi tuonaga ureri wa mustiari akirera ciana wiki maita maingi ni kugia na moritu koguo gukigia na moritu mari maingi muno mathina maingi na Ngai ni mwega nginya haria tukinyite na kuria atiriri ni kuri ni ndaigua riu ni warika handu heho riu ni wambiriria karugano ni tondu ni waiga ati waima na kuria mwoka na guku mathina maingi makiambiriria na ndio kana no uririkane ati ugithoma ni hari handu wana kinya handu kaigua riu mathina maona ni maingihire ona ndaigua ta ngukua ngoro muturire-ini mathina makiingiha hindi ru twi haha ndirathomera Dandora primary irio ciari thina makumbi witu tondu ni twimagira cukuru tugathie soko Mjinga thoko ino ya Korogoco na riu wira witu ni kurogota mawaru marigo maria magiteirwo ni atumia ndunyu maria mamondekagu nigetha tukione kindu gia kuria na maita maingi Saturdays ni twathiaga Umoja 1 Umoja 2 tuchukurite muno o tugithomaga tondu ringi ni muhutire ni kwagire irio tugagithie kuu ni kurogota ni atia riu muturire wahanaga uguo tugikinya handu ngiigua na githomo giki ni gikurema
Na kae mundu akikona ndangiciria ndogereire maundu ta mau maundu maritu no haria tukinyite ni guoko kwa Ngai tondu na Dandora dumping site mamyo neno Dandora utorogotete muno haya ni twathia tukarogota indo iria ciagiuka gugiteo nigetha at least tuone kindu gia kuria muturire tukurite kamuturire kari karitu muno na muturire uyu ri ni ndegwa muturire waku ni waritoha uri o munini no kiria kirangenia ni atiriri ona wina miaka 15 no wamenya Ngai no honoka na wathi nyumba-ini ya Ngai na riu hau nginya no wamenya atiriri ni kure hinya iguru ria maritwa na we mwenyewe watu ati ndigwetwo ringi tabu ni gucenjia ritwa ala kabanjitanio na cucu kĩrĩa kĩrangenia mũno atĩ we mũnini mũno Ngai nĩ agũteithia wagĩa na ũguũrio wa kũmenya atĩrĩrĩ rĩtwa rĩrĩ no ũkorwo nĩ renyumaga thutha rĩndwaragĩrĩria maũndũ-inĩ koguo no wende kwĩra tũgĩthiĩ break no nyende wĩre mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũhoro wĩgiĩ marĩtwa kana ũhoro wĩgiĩ gwicenjeria ritwa na kwigarurira muturire kwirathima tondu ni kwirathima ukona ritwa riri ni ria kirumi hetwo ukona ni gwicenjeria ritwa tetera mwiroreri wina weigereirwo kiundu akirwo ndungihota we ndungihota kuina mugambo waku ti mwega tondu hena muini ukuite ngoro wi haria ingira twirorera tamwita mumiririe uri ngenda gukumiriria ni atiriri mwiroreri wa Gĩkũyũ TV mandiko maigaga ati thiini wa tunua twitu ni kuri na hinya wa kurathima na kuruma thiini wa tunua twitu no tuhote kumba na no tuhote kumbura so maundu maria mombitwo miturire-ini itu kana muturire-ini waku we no uhote kumombura na umbe undu ungi mweru na umbe undu ungi mwega tondu ni kuri miario na yaragio ni andu ucio ndangihota ucio ndangithie kundu ni kumba mombaga tondu tunua twao ni turi na muoyo na ni turi na uhoti riu nawe ni ithenya riaku urugame umbure maundu mau mombitwo nawe wanjie kumba maundu mangi meru na muturire waku ugacenjia gukagia na kirigiriro amen thank you muno mwiroreri witu wa Gĩkũyũ TV murori wa Mũgĩkũyũ ino ni tabarira ya gukenga na muthenya wa muthi tugateka muno kugenerwo ni muini ugwitwo Reverend Tabe Kuria na no akigua uturire wake wonini no akigua maundu maria ekite nie ona ndamona ndingeciririe no akorwo ena rugano ta ruu na nikio ngwiraga ati tabarira ino ni agukuhe kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku no rukagira twambe tuikeria hanini nitukwirorera rwimbo rwake rumwe na nitugucokereria mitambo-ini ndugathi haraya ni tondu ni njui ni ari na kiugo gia gutuma we umiririe na wihoke Ngai umutue na mbemwe no umenye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie ngeto Makombe Pilot tuikeria hanini nitugucokereria thutha wa kahinda gatari coho
gĩkũyũ gĩakwa. Thank muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira yo muthi ya gukenga na muthenya wa muthi ni wa kirathimo ni tondu mugeni uria twi nake haha ni ndungata ya Ngai na ni wakiigua maundu maria agereire no aigua moritu maria agereire munini na agakinya handu nginya akahega munini muno akamenya ati ni kucenjia ritwa ndige gwitwo Tabu kaba ona njitani ona cucu nigetha nyambiririe kwigira kirathimo ni tondu maritwo ni maria hinya na no witwo ritwa riture kumite thutha riture rikureheire mathina na ngakena muno mundu ugwitwo Reverend Tabi ni tondu wakoigwa rugano rwaku ni njakagwo muno ni rugano ta ruru rahutia mundu ni tondu andu aingi makuaga ngoro ni kwaga mundu wa kumahe kirigiriro kana mundu akaga kuigua mundu ungi wanagerera kaundu ta kau ageciria no we uragerera mathina na andu aingi mena mathina muno ona ni kuri andu nginya me mathibitari na matie mathibitari ni undu wa kurwara yani ni gwitikia metikiria ati one arwaru riu magituraga itanda-ini tondu matire merwo ni mundu atiriri rurimi-ini rwaku hena hinya wa kuga atiriri ni undu wa mitunda ya Jesu ni ihonetio ndio kana no nyende twambe tucoke thutha hanini we kuria Dandora kuu wathomaga thukuru ri kurikana na mathina mau ari namo ri hihi no ahotire guthii na mbere na thukuru muno ni ndahotire guthomanga ndi mundu thomd wego ona mathina mau no guthii na mbere ni ndathomire no undu uria ndekire tu ndingĩahotire guthii secondary school tondu riu kwari kuritu no githomo gia primary ni ndathomire koguo no ang'ang'anire nginya ugika KCP ni ndang'ang'anire na reke kuria atiriri uria guguthii nigetha ucoke utuike ati no record rwimbo na ni ruoneka CD-ini teno ndirona ndinayo haha ri gwathii atia riu thutha wa gugikura na gukigimara Ngai ni acokirie akinjika wega na agikihe mucii na akihe mucii uhoro ucio ni utumaga ngoce Ngai riu hau niho ndanjirie riu gwiciria uria ingithie studio nigetha rekondi nyimbo iria Ngai akihete na nyimbo ici ciokaga atia kana ciambiririe guka atia nigetha umenye ati nyimbo ici ti cia mabuku iria nyinaga kanitha-ini kana ti iria toinaga kigoco kanitha-ini wamenyire atia ici ni nyimbo ng'eni na ni nyimbo ciakwa na ni nie ndiratunga undu uria watumire menye ni nyimbo ciakwa na ni nie ndiratunga twi kanitha-ini riu ndi muyuthi ri ni ndatungaga nyimbo na ngabundithia miyuthi wenzangu na tugacigocaga kanitha-ini riu niguo ndoka uguo nginya ndakigia mucii na undu ucio ugithi na mbere gukura thiini wakwa tondu maita maingi ona umuthi ingithie mahoya-ini hoe ingiaga kuma ho na nyimbo 2 kana 3 na maita rita ringi no ngome na ndote ngiina rwimbo na njukire na ndiru-ini koguo ciukaga na njira nyingi no ndore mundu uguo na nyine rwimbo na reke kuria atiriri utanathia studio kwa mundu ugaga atiriri nie ndatungire nyimbo ngiciuria ibuku-ini no ngika kuma gutunga nginya kurekondi ni ndang'ang'anire muno kana ni ndareire ihinda rigana ona ngika rekondi we wacitunga ciaikarire ihinda rigana ni ciaikarire ihinda ria inene muno nginya ngigua hai nyimbo ici no ngaruta tondu ni ciatikire ihinda ria miaka ta 10 tari ndaina miaka ta 10 itari ndarekondi no ni ciukaga ngaciandika hindi yo twari na turendio turia twatipaga na gakaseti gutiakire thimu cia digital cia matuko maya koguo ndekiraga gakaseti na riu ngakeina rwimbo rwakwa rungiruoka uguo na igigitura hau ndathie kanitha-ini ni ndainaga ndaheo uira ni ndacinaga itegwitigira ati kana kuri mundu ungiruigua akaru rekondi so Ngai agicoka akindeithia na ngikorwo njokaniriirie tubeca tutari tuingi na ngigicemania na muini wa kiinite
ngikimwira na riu ri nie ndina ngiri kibau na ndikiri na nyimbo ni ndirenda kuina ni urona ngiri ci kibau ta ikindeithia ajira icio thiurie mandathi aya nagia gukwira koguo ni kuri andu ma discourage agi mundu tunora imagine makombe witu ikarire the ngiri kibau ukiria mandathi kiu ni kinyururi kia aba kuonia ndungihota turi kundu ungithii we riu ndarora ngona atiriri thina ni gathina karia ni tondu ngoma ri ni endaga kuhenia mundu kwisia gathina karia wari na kona kurerwo ri na kung'ang'ana nginya na mathomo ri yani no wona mundu ungi wa kwira we kuina ndungihota kuina haya na kuraga ngoro na njuraga ngoro na we kiri atia ni wayukirie ciugo icio ciake kana ciugo icio ndia ciukirie asa na riu thutha ucio ri ngithie Kayole ona ndathiete gucerera my sister na funny enough ni ati ndiamenyaga ati studio ya recording ri ni to negorani na studio ici ingita cia mbica koguo ni uria ndekire ri ndathire studio ya mbica Ade studio ya mbica ito ni jakire mundu wa kunyita guoko tondu uria wothire kwariria nigetha kunyita guoko amba kuraga ngoro na niguo ucokanirie ngiri 20 na ihinda inene akonia gutiro ndu ingika ni wathire studio ya mbica ni ngithie studio ya mbica riu ndathie studio ya mbica ngikora muhuri wa mbica ngwira njitagwo na nguragia studio andu ingirekondera nyimbo mwanake ucio riu ni wani directire kumbe haria ndoragiria hatiari hanene agikinjira ungiambata uguo ri ni uguthii ukore studio handu hana ugukora mundu witagwo Morris wathi kwa Morris ri ni egukurekondera na ndaigua ritwa riu ndarimenya Morris ndaigua ritwa riu ndarimenya mwanake ucio handu twari kanitha nake tene muno koguo Morris niwe wakurekondeire rwimbo rwa mbere ngikora Morris tukiaria nake na niwe wanirekondeire rwimbo rwa mbere na riu ri hindi ya wamwirire nie ndina ngiri 20 ri we akwirire atia riu ona ndire na 20 ngireire turamenya ndinde citege turire tondu kuma handerwo ngacirie mandathi ri nginya riria ngacoka guthi kugetha studio ya mbica nigetha ni direct ri ni ndikireire mbeca oi ni uri ire ndege turite riu koguo wathi kuwe na tubesa tunini ndathi kundi na tubesa tunini muno na ningucokeria Ngai ngatho ni tondu wa Morris tondu we ndanjuragire ngoro asa twathire tukiaria na muthenya uria twakiriire kiriko ngithie ngicommit na riu tukianjia kuruta wira na horo ucio gituika ugikorwo wa kirathimo muno koguo athire agikwamukira ona mbeca iria wari nacio akenyamukira na agigutwarithia kahora mukirekondi rwimbo na rukirika na rwimbo ruru rwarika audio ri tondu ni kuri andu ingi ningi otaguo waiga waikarite miaka ta 10 no ibuku-ini utari uraruina riu rwarika audio ri wathire urutete nginya video asa riu rwarika audio ri ngwamba ndiruige nigetha riu ningi ndicokanirie nyone mbeca cia video na riu ngigikaga cai na ndagikaga cai andu magigiuka wagekira kuka cai ndagekira gwakwa nyumba wona riu haria nginyite ni ngwita arata nigetha manjikiriria ndameta breakfast na magigiuka na makinjikiriria na ngikiona riu mbeca cia kuoya cia gukioya mbica na ngigithii na ngikioywo mbica riu uria ningi nake wathiria akinjoya mbica ri ari mundu sumbua totally sumbua mbeca ni ndamuriha mbica ni tuoya ciari thaka muno no ndakanengere wira ucio agaikara naguo mwaka mugima woetwo video mundu agikana video yaku mwaka mugima tondu kumbe we oire mbica agicoka agitwarira mundu ungi wa gwika editing no uria wa editing ndanarihwo mbeca we ni anyora ewika koguo uraima yani urathi kinya gwa ikinya yani ngoma arathi agikurumagirira arathi akinumagirira akiendaga gukuonia ati kiheo giki giaku akiendaga gukuonia nduri kundu rathie na undu ucio ndwatumire okue ngoro na riu ri wakinya he mundu uyu gwakinyire ate nigetha gutuike ati riu ni waheo video yaku riu ngiona rugano ruu ni rwarituha
ngikira my husband yaingirire nigetha makedeal mwanaume kwa mwanaume na magitindikana na kinengerwo wira ucio ngicoka kunengerwo ri ni wira utangitwara kundu we niki wekire agika editing njuru kana egekwa editing njuru wira muthogothanu utangienda kwirorera riu na nindanengerwo ni ndawirora ngiona wira ndigithii naguo ko ngimeiga nyumba ugo kiona ni ta bia ire ni ta kura ciora ni ta kura ciora ugo ngomaroka agikorumagirira agikwonagia onoguo wageria nduri urahota nduri kundu rathie no nduri wakua ngoro na nie ngiuga ngung'ang'ana nginya ndigire kioneki giakwa ni gieka atia ni giakinyanira na haria nyendaga gukinya ndigirire ni ndakinya thengio muno goko ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na tuthiete na mbere wega na tabarira ya gukenga muthenya wa muthi twina rugano rwega muno rwa mundu gwitwo Tabe Kuria na niwe twina ke guku thiini wa studio no aigua rugano rwake ruthiete ruritu no ona rugano rwake rurituhete oguo no arafondi gutheka na githithi giake gigakorwo gigikenga na ikebwiraga mwiroreri wa Gikuyu TV gutiri undu ona umwe ubatie kuona wa gutuma we ugi ati ndungikenera Ngai ni ubatie gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiria gutuite na haria kuigite tukomba kwirorera rwimbo rungi rwa Reverend Tabe Kuria na nitugucokereria mitambo-ini thutha wa kahinda gatari coho ndugagithie haraya nie ngetwo Makumbi Pilot guku ni wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu.
Thengie muno mwiroreri witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira ino wendete ya gukenga kenga na muthenya wa muthi ni uraigua ati mugeni uria twinake thiini wa studio citu ni arathi na mbere agikuheage mwihoko na kirigiriro na gateka muno ni tondu ona ni muhunjia wa uhoro uria mwega na ni urakigua maundu maria mothe agereire na wamuona guku studio-ini cia Gikuyu ona ungimuona uguo ndungihota gwiciria kana ona ndungigerereria ati mundu uyu ni ari athie akorwo akiuma thukuru agathie kiara-ini gwetha gia kuria ni tondu wa thina kuingiha no maundu mau mothe matiatumire ndagakinye haria akinyite koguo we ukihokaga Ngai no ndu ria wothe ureka ukamenyaga Ngai no arathime wira wa moko maku ona we wira munini Ngai no agutheremie na ekire ngoro yaku gikeno na ningi githithi giaku gikorwo gigikenga kenga na mundu gwitwa mutungatiri Tabi ni ndirakenio muno ni rugano rwaku na gacokeria Ngai ngatho muno ni tondu ni nyendaga kumiriria mundu wi haria mucii mundu ukoretwo akwite ngoro mundu ukoretwo yani eciritie ageretie rita rimwe akaremwo akoragwo ngoro ni tondu gutiagaga andu agukuraga ngoro ona ugeretie atia ona ungithoma ati kana ugerie gwika maundu atia no hari uka mundu akuheherere akwira undu ucio ureka ri undu ucio urageria he mundu wageretie gwika uguo miaka igana ona mithiru na mundu ucio ri onire uru ri utari wona na niguo ndiraigua maundu maku marathi ni tondu no akinya handu twatigirira haha waina rwimbo na waigua rutina gukenia ni warutirwo video njuru na ni ukung'ang'anite muno gwetherera mbeca na riu no waruiga waiga ni kwamba kuhuruka wahurukire ugika atia riu ndiahurukire ihinda inene tondu ni ndamenyaga no nginya utindikane na kioneki giaku nginya gikinyanire koguo ngimenya ndigukua ngoro iyo ngimiiga na ngihoya Ngai ngicokaniriria na Ngai akindeithia nginya kurekera muthuri uria ngirekera muthuri uria na ngira Ngai ahe undu ungi riu na thutha cio Ngai ni agicokiria akihe mbeca na agituma njemanie na mundu twitaga Waithaka ini andu aingi mamui ini Waithaka ni ndamumenya Waithaka ni ndamumenya ni murata wakwa tukiaria nake na ngikimuhe karugano na ngikimunengere wira uria wari murute wa mbere na mwanake ucio agikinjira ni nguguteithia na koguo ndandihirie mbeca ciari na kiene aca ngikimuhe kindu kinini tugicokera wira ucio na wira ucio riu ngiona at least ni wagenia kuringana na mbica iria cioyagwo ihinda riu ri wari wao na Ngai agikindeithia na ngikihota kwendia rwimbo ruu ni ndarwenda ngirie we ngikimenyeka hau itura-ini ria gwitu makanitha-ini maiganona ukihuragwo media guo na ni ngocaga Ngai tondu tiga ni rwimbo ruu rwa mbere kugiginyana ri ona umuthi ndingire Gikuyu TV na ndingietikire muini itangiang'ang'anire nginya nyina iria ya mbere na nona kama ni ambite gukwania ati ndungihota ngoro wari wa gukua ngoro utiganirie ona ndungikinyite haha ndingikinyite haria nginyite na gacokia ngatho muno ni tondu ni ngenagira mundu waigua thina uria gereire na kunyita guoko ta mwanake ucio gwitwo Waithaka na Ngai aromurathima haria wothe ari na arathime wira wa moko make na reke njuria atiriri waina CD ya mbere ri ni kuri maundu maingi makoma makiguciriria mundu hari woini na ni andu ni makona matanya maingi matiganite ati either ngoina amenyeke bururi mugima kana ngoina one mwendonge kana ngoina thiere bwenge ya iguru muno ndio kana waina wewe warikia koina na rwimbo rwaku roima video ri experience ile wakorirwo winayo kahinda kau ri tetera mwiroreri wa Gikuyu TV ni tondu kuri andu mainaga mena maundu matiganite na macoka moka wini-ini ri ugakora riu ni ngoro ciao ni ciaga kirigiriro tondu uri areciritie tigua akora na uguo niguo gukoragwo ngwiciria hakuhi hari aini aria aingi tondu riu nie ndaina na nindakinyita album yakwa na nindirona ni njega na ona ndina courage ngionia andu nona ngimainira na riu ni ndeciragia atiriri ngugia ritwa orio na ni ngukimenyeka na no ngukigia gathendi hamwe na ugitungatira ngoro cia andu no riu ndaingira ri ngikora haya agatiguo koguo haha ni kinya gwa ikinya na Ngai agikindeithia na ngikiyumiriria kahora na thutha ucio ngiamba ngitiga horo wa wini
na ndina utiga uhoro wa wini hanini ni tondu ni ndakua ngoro aca tondu riu ningi ni ndaingira thiini wa utungatiri ni ndakinyanira utungatiri ni ndamurwo ni ndagia na kanitha riu ngiamba kuhana ta da step down hanini wini-ini tondu album ya mbere ndainite 208 neno ndainire o riu mwaka uyu turi 2016 na koguo ni ndamba kuhuruka kihinda koguo ni wehe break ya miaka iganona no ruria ni nyinaga ndetwo kundu ni nyendagia no riu ni ndamba gunyita uhoro wa kanitha riu no amberia gutuika no wamba watuika mutungatiri ni ndamba ndatuika mutungatiri na kuo gutuika mutungatiri ta twire hanini gokire ate ugituika mutungatiri na nie ndigire we kanitha wa mai maingi no amberia guciriki no wahonoka woka ate wa nginya watuika mutungatiri na wa murwo ni ndaigwa ni kwagia na ritana thiini wakwa na ni hakiri mutungatiri uria ndaikaraga rungu rwake hindi yo ndari kanitha wa Redeemed Gospel koguo ndari rungu rwa mutungatiri wa kanitha wa Redeemed Gospel na ndaikara kuo ndaigwa ni kwagia na ritana ngai ahingura mirango ndathie Bible school ndathoma ndarikia na riu ndarikia Bible school ndagiuka ndakinengerwo kanitha koguo ugioka ni kuhingurira wahingũrirwo kanitha aca ndambire kunengerwo kanitha ni mwarimu umwe witu wari wa kuria Bible school agikianjia ministry na agikinengere nigetha githomo kiria ndiragithomire kuria ri ingiuke ngirutithie wira na maguta ma ndiragitiriirio so ngigitungata kuu nikuo ndanengeirwo kanitha na ngitungata kanitha ucio no gitungata kwa miaka igana kanitha ucio ndatungatire ihinda ria miaka 4 na ugicoka watungata miaka 4 kanitha uyu no kuo tuire kana tikuo nduire ndatungata miaka 4 ni ndaiguire ni ngwenda guthi kwanjia kioneki giakwa kiria thiini wakwa tondu riu ni ndarerwo na ni ndakinya o level ikireo na riu gigithi gikianjia kanitha but my father my mentor are bishop uyu so gikianjia kanitha na ni ndindekanite naguo koretwo wi mwega na ni tukigocaga Ngai ni undu wa gitumi kiu ta tutariria atiriri na no waka no atuika pastor hindi yo wari pastor no riu ndona wandikite reverend na pastor na reverend na bishop ni maundu matiganite ni ikiro ndiganu twiri atiriri haha woka gutuika reverend watuika ndiki kwa waima pastor ate watiga gwetwa pastor ate woka reverend ndatiga gutuika gutiga ndatiga gutuika pastor no ndoka gikiro-ini giki kingi thutha wa gukiamurwo ni bishop wakwa agikiona wira uria ngirutite makinya maria nginyite na haria ndi riu ngikiamurwo ndi reverend tondu andu aingi ni marigagwo atiriri taito ici ri andu ni marigagwo muno evangelist pastor reverend bishop andu aingi matimenyaga taito ici ciukaga atia koguo na reverend ni akoragwo na makanitha mangi merungu rwake ni akoragwo na makanitha mangi merungu rwake aroraga uguo ni ta kuga ena makanitha merungu rwake makanitha ndoraga no nyitithanie kihiko no ngithike mundu gikuire gukienda gugikuo uguo ni ta kuga magongona mothe ni witikiritio kuruta he magongona riu njitikiritio kuruta ona kurathima ciana ona kuyukia ciana kunyitithania na kuma riu ndiracoka ndenda gucokia maitho na thutha kuma haria woima Busia na woka kuria ni korogosho woka korogosho wathomera Dandora wakorwo nginya irio cia kuria itironeka na thie kiara-ini no maundu mau mothe ogereire Ngai agacoka gakwihokera kanitha no gakorwo ona kwina kanitha mangi merungu raku na nduri uratwira ritwa ria kanitha ucio tondu no tukiende ona gugicera kuo kwi mwiroreri ungiuga wirorera no nyende kuona ukirutirwo kanitha-ini handu njikarite riu tukoragwo Mwiki Santon na tuhunjagia na kanitha witagwo Pentecost Revival Church we Santon ugiukoshukire Santon wikire ngari hau mugumo-ini kanitha uri o hau koguo niwe egukora kuu ugitungata egukora kuu njikirite githi na nindirakena muno tondu wa riri nindiroka andu a kanitha waku ni makenaga muno tondu ni njui endiro rahunjia ri ni ukoragwo kiruta wira wa muturire waku na andu makagia na kirigiriro andu makagia na mwihoko na andu makenda Ngai muno
na makiria makenda o uria mahana koguo mundu angioka kanitha-ini waku akuite ngoro ainukaga ari muhonu ainukaga ekirikite hinya tondu maundu maria mothe tugeragira ndikitie kumenya Ngai ndatugeragiria maundu maya tondu ni atuthuire aca no atugeragiria maundu maya nigetha twakike atugeragiria maundu maya nigetha tukahota kumiriria ucio ungi rucio na hindi ria Ngai ari tukinye handu heho ri ni turihota kumuhe ugoci ni tondu ni turimenya ti tondu wa hinya witu na ti tondu wa kwirutaniria no ni tondu wa guoko kwa Ngai koguo ugoci wothe ugacokerera Ngai. Thengio muno mwiroreri guku ni gwa Eko TV murori wa Mugikuyu tuthiete na mbere wega na tabarira ya gukenga na no akigua rugano rwa muhunji uria twinake muthenya wa umuthi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na no ndungata ya Ngai kuma kuria Santon Mwiki na no akigua agereire maundu maritu no ona agereire maundu mau Ngai no amwihokeire kanitha onawe uragerera maundu maritu kana wanagerera maundu maritu ukenda gukua ngoro umenyage ati Ngai no agwikire kiundu ngoro yaku iyirwo ni gikeno na githithi giaku gikenge no nawe ukarugama mbere ya andu ukamomereria ukamera ati Ngai ni ekaga maundu manene tukomba guikiria hanini tu no ni turacokereria nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya umuthi ya gukenga ni ngetwa Makombe Pilot ndugathi haraya ni tondu ngwiraga kirikiriro kiundu ni kiri bata kuri kiambiriria Ndaguthaitha Mwathani
Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo inyitanĩire na ithuĩ ihinda rĩu wanyitanĩra na ithuĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũhunjia ũgwĩtwo Tabe Kuria na nĩ kuma kũrĩa Santon Mwiki na nĩ wakĩigua rũgano rwake harĩa ambĩrĩirie na ũrĩa ang'ang'anĩte na akang'ang'ana ũguo wothe Ngai agacoka akamũhumba riri atĩ ona ũngĩmwona ũguo agĩthiĩ na njĩra ndũngiuga kwĩ maũndũ agereire maritũ, na nĩkĩo ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ĩkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na atĩ ĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire matingĩringithanio na riri ũrĩa wĩigĩirwo, nĩ tondũ riri ũrĩa wĩigĩirwo nĩ mũnene gũkĩra mathĩna marĩa wanahĩtũkĩra. Na rĩu tũgĩtiriha mũndũ gwĩtwo Reverend Tabe, nĩngwenda ũkorwo wĩna kiugo kĩa ndagĩka ĩmwe gĩa kũũmĩrĩria mũndũ wĩ harĩa mũciĩ na kũririkania mũndũ wĩ harĩa wĩna mathĩna atĩrĩrĩ nĩ mwende nĩ Ngai na Ngai nowe ũngĩmũtwara level ĩyo ĩngĩ. Nĩ ihinda rĩaku. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria mwĩroreri wa Kikuyu TV, ũndũ ũrĩa mwega harĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ kwĩhoka Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ũragĩrĩra gĩa na kwĩhoka Ngai, tiga gũcũthĩrĩria mũndũ ng'ania no andeithie, mũndũ ng'ania no andute thĩna-inĩ ũyũ. Mũndũ nĩ mũndũ na maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya, no ũngĩruta kwĩhoka Ngai na kũmweterera na kũgiginyana, ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ hatarĩ ũndũ ta nganja maũndũ marĩa ũrenda makinyanĩre no nginya marĩkinyanĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Kiugo kĩa Ngai kiugaga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa thĩ na agathengia mwĩhoko wake kũrĩ Ngai, agakĩhotora na akĩrutanĩria kwĩhoka mũndũ. No mũndũ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe mwĩhoki Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ nayo mĩri yayo ĩgagĩtonya maĩ-inĩ. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno mũtĩ ũcio nĩ ũrĩciaraga. Ũguo nĩguo mũndũ ũrĩa mwĩhoki Ngai ahana, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ mũndũ ũcio aragia ũnene wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa kũroneka ta gũtarĩ na mwĩhoko nĩ oĩ no gũkũgĩa na njĩra, nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ ehokete Ngai na hatarĩ na nganja Ngai no nginya akũhingũrĩre njĩra, Ngai no nginya akũhingũrĩre mũrango. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ hatĩka-inĩ ĩyo rĩ, ndarĩ na twana twĩrĩ, ndĩ mũtumia na hatĩka nĩ yaneneha mũno. Na rĩu rĩ nĩ ndarutĩte twana tũu twakwa o hwaĩ-inĩ, no nginya tũngĩoigire Yeremia 17 mstari wa o mũndũ na portion yake ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Na kiugo kĩu nĩ kĩama, maũndũ marĩa tũconfessagi na tũnua twitũ nĩ macokaga makahinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo mwĩroreri wa Kikuyu TV wĩhoke Ngai, tiga kũblame andũ, aca cũthĩrĩria Ngai nĩ tondũ no egũkũhe riumĩrĩra, no egũkũhe ithekania. He rwĩmbo nyinĩte ngoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ wega ona ngetĩkia rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Amen. Thengiũ mũno. Tiga nĩ mathaa no tũthiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria tondũ ona ũrĩ ndungata ya Ngai na no ũthiĩ na mbere ũgĩtũhunjagĩria. No nyende ta rĩu he mũndũ wa kuona na aigua niĩ nĩ nderirĩria gũikara rungu rwa maguta marĩa, nĩ nderirĩria ona gũthiĩ kwĩrorera Tabe akĩina anyinĩre rwĩmbo kana ahunjĩrie njikarĩte thĩ. Mũndũ ũcio tũririkanie rĩngĩ harĩa kanitha ĩrĩ na nĩ ũgũcoka ũtũhe namba ya thimũ, nĩ tondũ he mũndũ ningĩ ũngĩkwenda, tondũ we wĩ ndungata ya Ngai no wĩtwo nginya kũndũ kũnene ta Meru, no wĩtwo Naikuru ũgatungate, no wĩtwo Mũrang'a, na rĩu kwĩ mũndũ wĩ haraihu ũtangĩkinya gũkũ Nairobi ũngĩenda kũmenya kũrĩa angĩkũruta. Na twambe tũtarĩrie ũhoro wa kanitha, nĩ tondũ andũ a Mwiki na kũrĩa Kasarani guothe na Roysambu na Gĩthũrai no tũgĩũke Sunday kanitha-inĩ tũtarĩrie wega atĩ tũgacukĩra ha tũkaingĩra ha.
kanitha witũ koragwo harĩa Santon waica ngari cia mwĩki uge wĩigĩrwo Santon. Santon ũngĩrora njĩra hau ya tĩri ĩthiĩte mũgumo-inĩ tũrĩ o hau hakuhĩ na mũgumo-inĩ. Aya rĩu nĩ mũndũ wa kuona aiga na kũringana na tabe ũrĩa araina rĩ no nyende oke atũinire gwitũ kanitha-inĩ kana no oke aine kĩũngano-inĩ o gĩothe kana ũhiki-inĩ kana igongona-inĩ rĩngĩ no twende ũtwĩre atĩrĩrĩ wa mbere nyĩmbo ciaku cionekaga kũ? Nyĩmbo ciakwa nĩ cionekaga Simba Center. Simba Center. Simba Center. Nairobi Simba Center harĩa River Road. Nyĩmbo ciakwa cikũu wathi kuo nĩ ũgũcikora. Rĩu no nyende ũtũnengere namba ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 824 857. Mĩcokere rĩngĩ. 0720 824 857. Koguo twakũhũrĩra namba ĩyo nĩ tũrĩkũnyitaga nayo na harĩa twagwĩtwo tungate ona tũngĩenda gũgwĩta rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV no gũkũhũrĩra thimũ. Nĩ ngũhũrĩrwo thimũ na nĩ ngũka na nĩ tũgũkĩa kwarĩria eroreri aitũ tũgũcea kiugo kĩa Ngai na nĩ njĩtagwo makanitha-inĩ magongona-inĩ ma andũ a Ngai mũndũ itainaga no irabu-inĩ no ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa ũhiki ũthoni birthday wanjĩta nĩ ngũka na ũhoro ũcio rĩ ũgagĩkorwo wĩ wa kĩrathimo na still nĩ ndutaga atumia ciũngano-inĩ cia atumia ũngĩkorwo wĩna kĩũngano gĩa atumia ũnjĩte nĩ ndĩmarutaga ũhoro wa gũkirĩrĩria na gũkindĩria mĩciĩ-inĩ yao Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu. Thank you mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ twatĩka mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ we wanyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩu rĩothe twĩna Reverend Tabe Kuria na nĩ wakĩigua ũrĩa atũmĩrĩria na nĩ weruta kaũndũ na waigua ngoro yaku nĩ yagĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Yuma tabarĩra ya gũkenga niĩ na nĩngetwo Makumbĩ Pilot na mwena ũrĩa ũngĩngonio atĩ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere onokorwo ũhoro ũrĩa tũraigua kuma kwĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ mwega mũno tũtirĩ na mathaa ma gũthiĩ na mbere mũno na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩona hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrĩmwĩta gũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩgetha thiĩ na mbere gũkũhe kĩrĩgĩrĩro. Nĩngetwo Makumbĩ Pilot na kĩrĩa ingĩenda no gũkũhoera thayũ na ũgima wa mwĩrĩ atĩ Ngai angĩkũrathima Ngai angĩkũhe thayũ na akũhe ũgima wa mwĩrĩ ũgetĩkĩra tũgacemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ teno ya gũkenga nawe mũtungatĩri ũgwĩtwo Tabe Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na wathiĩ ũhunjie ngumo ya Gĩkũyũ TV na uge nĩ twendete andũ othe a Santon na andũ a kanitha-inĩ kwanyu kamena nĩ tũmendete mũno. Ngai akũrathime. God bless you too. Amen. Thank you. Shina tu mona gete,
cigue Jehova ndũire nowe Ngai nĩndarega kũinamĩrĩra mĩhianano ndurĩte o gũkũrongoria amũkĩra ũgocina ngumo na gĩtĩo ndurĩte o gũkũrongoria gũthera nĩwe ndurĩte o gũkũrongoria ici Ngai irĩ maitho na itionaga ciĩ matũ na itiguaga nĩndarega kũinamĩrĩra ngai ciothe ngeni kwenda Jehova mũnene